Kukwendera utuko mwega Ngai wa muoyo akwende na akumenyerere muno. Njitagwo Jeff Muga wa Waithera. Mugeno utuko mwega njitagwo Gordon Digital ognigie muthenya ungi. Kutigana rwimbo rwa Karo wa Njiro mundu iriri. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Reuko vengereire negetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria ritho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa mothe mothe we Ngai
Socio tumwitaga Karo wa Njiro rwimbo rwitagwo mundu wireri rwimbo ru twatigirwo ni team Kera mundu gwitwo Jeff Monga Gordon na mheshimiwa Koge na hatiri ati unduge riu ni kuingira turaingira thiini wa tabarira ya Rashuria TBT muthenya uyu wa umuthi tariki ire 18 yes, na ni mweri wetandatu mwaka wa 2026 yetagwo General Shohi wa the Fed na ni thengio muno we rathii na mbere na gututhikiriria we ratomukira haria hothe uri na ngagicokia ngatho ni mwehoko wakwa ni ati muthenya waku wa ira urari muthenya mwega urari muthenya wihorirwo ni irathimo cia Ngai muthenya muthaka na muthenya wina maundu maingi mega nake Ngai ni agitwikite wega karibu sana ndakunyita ugeni na riu hatiri ati ndungi nigutwarithania wega ni aramithi neno ni atariki icu 18 muthenya wa umuthi tuguikorwo twina ndagitari tugwita Dr. Miriam nikuririkana kiumia kiria kingi ntwaririe muno horo wigie mirire miega tukiaria uhoro wa uria turabatara kuria wega uria turabatara gukorwo tukirora kiria mundu araria na ndeto tugikimiaria na njira ithiranite wega so muthenya wa umuthi tugukorwo tukigia na nderetio ona makiria twina ndagitari kwambiriria thaa 8 oguo guthie nginya thaa 9 kiria ndirenda wikeri ndenda wambe wingira mitambo-ini tutwarithanie twi hamwe wega na tukorwo tugiterevana na njira imwe njega kiria ningi ngukuririkania ni ati mbia ndina cio kwa wingi na mbia nyingi muno kuria gwa cheza na ndenda ndanengerwo ciringi 10,000 Kenyan shillings na ici ndenda gutigirira o mundu ni oya ciake na hatiri ati undu ungi ni kuria gwa star 779 hash njugaga uguo ringi mundu akauga ndaramenya ni ati andauga nikio nyenda gukorwo ndi mundu urathie kahora gatigirira ni wanyita ndauga atiriri kiria ugwika nigetha ukorwo wi thiini wa draw ino ya bonus ni kuingira kuria gwa star 779 hash tukuingira kuria gwa star 779 hash uhinya kau gakuhura akoni rita riaku ria mbere nduri waingira hindi ingi ni rita ria mbere uraingira gwa cheza ni gukuria station in fact ni ukuona station ifangitwo hau na ni ukuona station ya Inoro ni number 2 koguo kirio gwika ri nigetha umenyekane urathakira kwa Inoro na nigetha bonus yaku igerere kwa Inoro ri ukwandika number 2 hau no tume wandika number 2 no tume riu hatiri ati undugi wandika number 2 utume igugutwara handu ukuona cheza box yambiriirie iri ya mbere anyita wandika number 2 watuma nigugutwara haria ha cheza box wona cheza box make sure wona cheza box no wahinya cheza box igugutwara imwe kwa imwe kuhingurire tu box twaku tuna nawe ni tondu wa gucagura gwaku na ugi waku ugucagura tu box twaku na ugi pole uhoreire hena tu box tuna ni wega ngwire uguo box ici nyari ciina mbia no ni box igire ciina mbeca igire itiri mbeca so kiria gwika ugucagura tu box twaku twiri wega uhoreire utari na uru ucagure gatagati ka box ici nya ukucagura box iyo imwe box imwe peke yake koguo gutigirira ni wacagura kuria gwa kindu gigwitwo cheza box ndeto yo yothe no umionire hau ha cheza box na nikio ndagikwira uingire oro hau anyita na ndakwira ti kindu kingi ni kuhinya star 779 hash wona wahinya star 779 hash akoni uri waingira kuu igugutwara direct nginya kuria gwa cheza akoni uri waingira ni igukuria station yaku na station ya Inoro ni namba 2
ndenda tukorwo tukineana mbeca cia mbere thaa thita na ndagika 50 thaa thita na ndagika 50 twitanire ciringi 1000 niyo ya mbere niyo ngukorwo nginengera umuthi muhotani witu wa mbere haria ha star 779 hash gucia ndagutariria wega ati kinya ria mbere ni guthie he star 779 hash ria keri ni agikoni ria kuria mbere nduri waingira gwa cheza ni gutigira ni wandika number 2 nigetha imenye wathakira mwena wa Inoro. Andu aingi by the way maramisi hau waga gwikira Inoro nikio ringi uraga gukorwo kihotana, so wekira number 2 ugakorwo ni waingira kwa Inoro. Namba kinya riu ringi ni ria kuwe gukorwo ugicagura cheza box ni number 1 hau, koguo ni ukumiona hinya number 1 ikuhingurire to box. Kinya ria gatatu ni gucagura to box, ucagure ka box kau kamwe karia gatagati ka box 1 nginya box 4. Wacagura riu nayo ikuhembia kana age gukuhe mbeca, no uhotane na no age kuhotana. Wona wahotana ri ni sawa, waga kuhotana ni sawa. Niki ni tondu mwena uyu uri nie wira wakwa ni gukuhe bonus, na bonus niyo ino ndakwira ndina ciringi 10,000 ndenda kunengera o mundu 1,000 andu 10. So haria cio 10 no ukorwo wi ithabu-ini. Haya, tuanze kazi. Guku ni kwa Inoro, muci wa Tugi na Otana, njitagwo Generali Shohi wa Ithafethi. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Shabikia World Cup kishabiki ujisotna opa. Atiri ucheza ni thamite. Riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime, ona kana bundles. Riu to ginya urahura star 779 hash. Ugacagura option 2 na kiugo Inoro na game ikambiriria. Ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira. Wekiri ureka no gweterera kuhotana. Na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni njitikirie na gatelefone BCLB license number BK0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatishare the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG0001082. Shabikia World Cup kishabiki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatishare the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Wambirebe ainda shadeirego nogishitiga okyambata iguru nando igana wekerero tonga badafuna feda ire wombire ure iguru yekyama idoduda yekyonateniende kiombe kyagoro oetwaitwa okene undo wakwa igwa hariore ona nyingorwo hallelujah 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 ende irone gai monene hallelujah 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 ende irone gai monene. Ninjuri atenyeregete yiganagire nindosha gudira agetweka gairia kwa inene ingeria gutura tene na tene nihoyaga oro nyongetweka oditho wakwa motorire-ini uyu tonga wakwa adhabu njega ona wa fedha oyo dhuranire hallelujah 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 ende irone gai monene hallelujah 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 ende irone gai monene. Nyanaga heta noine mehateka noe tange kugoshibia ekaruino ekare ederu twekege ikaro yago kwagirira Nyanaga heta noine mehateka noe yago goshambidia rwega rwakwa Nyitagere ere gokogwa kuwatamboruka hallelujah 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 ende
Nimenyete ati bali wa migunda ona mihango itiyo ya makumbi nowe woya ura ya irathimo gikombe gya kwano gya kembebana narekorwo ando no mamenye tenduringai wa kerithanyo ametekie yoradimanaga ukaradimaria makwehokaga hallelujah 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 ende irone gai monene hallelujah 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 ende irone gai monyumbi hallelujah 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 ende irone gai monene hallelujah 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 ende irone gai monyumbi hallelujah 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 ende irone gai monene hallelujah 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 ende irone gai monyumbi hallelujah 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 ende irone gai monene hallelujah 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 ende irone gai monyumbi Oh yeah, saruru etagwo ni ndeirwo ni Ngai. Ruinetwo ni Philip Kimani. Rwimbo rwega muno muno muno. Rwimbo rudetio ni muthuri murata wakwa muno. Wa kuria engineer etagwo Goba. Yes, Goba wa kuria engineer. Muthuri uyu ni murata wakwa such that ni murata wa muthe wakwa. Mari schoolmates. Mari kuria kundu gugwitwo Igoji akondirahithia Igoji Teachers Training College. Ucio ni angenia ni adirikania hanene muno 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 muno. Tagwo Mr. Gomba na geithania muno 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 kuria kundu gugwitwo engineer nginyonera muthuri ovava itu ungi ugwitwo retired senior sergeant mundu ugwitwo Gashao mwenyewe asalimike sana na muthuri ungi wiho we ndego gitinda ngitengura giikaro-ini giki athuri acio atatu mangigeithio no ngene kuria kundu gugwitwo engineer wasalimike sana. Good. Na no rwakenia jeshi kuria kundu gugwitwo 14 jeshi kuria kundu gugwitwo 14 haria ha muthuri murata witu muno witagwo wa Karo. Yes, matogoretio muthuri uikaina ta Kagwash kana Kagwana. Ungimwita Kagwash ni ukuigua ni wamenya no ungikimwita Kagwana ni ho wega vio. Yes, etagwo Kagwana mitambo-ini mundu gwitwo no mwite Mubui kana Kagwana. No hena madam gwitwo Lucy mwari wa Kagia na mitambo-ini muno na jesi nyingi muno nginya nderwo athuri othe ahandu hetagwo nyumba 10 wote wako ndani kabisa me mitambo-ini na makigeithike muno nderwo othe mekuo na ni maratuthikiriria wega wasalimike sana jeshi haria wanufo haria ha wa Karo na muona general nake mumugeithia muthuri witagwo general Kenothia mwena ucio na muthuri murata wako nake ageithike oro hau ni andu wega na wasalimike sana. Riu ri good hatiri ati undu ungi
turatwarithania wega biũ, turatwarithania na njĩra ĩmwe thaka, twĩ hamwe wega na tũgagĩthiĩ wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT, koguo nyĩmbo nyingĩ iria ũgũkorwo ũkĩigua nĩ nyĩmbo iria ngũrũ, nĩ nyĩmbo cia nahau gatene, na ndĩrenda tũtwarithanie wega, twarithanie wega. Ũkĩnjĩraga nĩ rũrĩkũ rũu ũrenda gũthikĩrĩria, na niĩ ngũnengererie, njoke njigĩrĩre ngũnengererie mbeca. Ndĩna mbia, na mbeca iria ndĩnacio nĩ cia kuma kũrĩa gwa Cheza Cheza. Nĩ tũrĩkanĩire nawe kiuga nĩ kwĩhanda thaa thita na ndagĩka 50 tũgũgĩkorwo tũkĩnengereria mũhotani witũ wa mbere ciringi 1000 Kenyan shillings. Na nĩ ngũkũririkania o rĩngĩ tondũ ndĩramenya mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo, na ona no ũkorwo ti kũriganĩrwo ũkĩriganĩirwo, nĩ hĩndĩ waingĩra uma cuguri, uma handũ, nĩ watinda hau, rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũraingĩra nyũmba. Ndũramenya ũhoro wa mwaga ũyũ wa Cheza Cheza. Nĩ ngũkwĩra na nĩ ngũgũtarĩria wega atĩ ũrabatara thimũ yaku, na ndĩrabatara gũkorwo atĩ ĩna messages kana ĩna bundles kana ĩna credit kana kĩaca. Ĩrabatara o ĩkorwo tu atĩ we nĩ woya thimũ yaku, nĩ wahihinya star 779 hash, nĩ wahihinya star 779 hash. O ũguo tu, wona weka ũguo maũndũ macio mangĩtigana namo. Wahihinya weka star 779 hash, ucoke uthie ucagure option yandikitwo Cheza Box. Ni ukumĩona hau, nĩyo namba ĩmwe. Koguo option ĩyo ti nyamũ atĩ ũgũtinda ũgĩcaria na kũu, avana. Ũgũthiĩ ũmĩcagũre, nĩyo namba ĩmwe. Ona wacagũra Cheza Box nĩ gũkũhingũrĩra tu box tũna. Box ka mbere getagwo Cheza nĩ box 1, ga kerĩ box 2, ga gatatũ box 3, ga gatatũ gaka na box 4. Wona wacagũra ka box gaku rĩ, wanyita wacagũra ka box gaku, rĩu horera, wĩkĩre pin yaku ũhorere. Mwena ũcio kwa ka box kau no ũhotane, mwena ũcio no wage kũhotana. No ũmenye nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw nene ya bonus, na niĩ ndĩkĩrĩ na bonus. Ndĩna ciringi 10,000, ndĩrenda ahotani 10 o mũndũ na ciringi ciake 10,000. Tunengere andũ igana, tunengere andũ 10. Rakĩenda atĩ okay. Star 779 hash. Mũthĩ nĩ TBT, koguo waigua rwĩmbo ũramenya, kamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ti kawaida. Egakĩoha gĩkũyũ ndaĩtĩtie, ĩkoĩ wega ũrĩa gegũthĩa rwĩmbo. Etuire mũgĩnjũĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ, ũkĩmenyaga ndioĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ. Etuire mũgĩnjũĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ, ũkĩmenyaga ndioĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ. Ũgĩkũnja indo nĩguo thiĩ ndieciragia, kana thutha-inĩ nĩngacoka kũigua ũũ. Ona ũkĩnjĩra atĩ nĩtarigire ti, ngĩkumbũrĩre ndonaga tarĩ o jokesi. Ona ũkĩnjĩra atĩ nĩtarigire ti, ngĩkumbũrĩre ndonaga tarĩ o jokesi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩigino mũhiki tawe no anga kĩrimũtanie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrekereria mũhiki tawe athiĩ no anga balatanie. Na waigua kure ngaithagĩria kĩhato akĩhunyũro. Maũndũ macio ndekagwo kĩgũthima, atĩ ũthaithe gĩgithe warĩ benda. Ingĩciria ũguo rĩrĩa ndĩ very lonely, ona no ndĩtware borithi taĩtĩtie. Ingĩciria ũguo rĩrĩa ndĩ very lonely, ona no ndĩtware borithi taĩtĩtie. Ngeretie gwĩtua atĩ niĩ nĩndaiganĩire, no eni andũ angĩ no ngoro yakwa aca. Ingĩruma ũũ na no niĩ ndendeire, rĩu ndigĩtwo nyiki wa kwĩbulemu. Ingĩruma ũũ na no niĩ ndendeire, rĩu ndigĩtwo nyiki wa kwĩbulemu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩigino
muikitawe no anga kirimutanie gutire mundu ungirekereria muikitawe athie no anga falatanie Ketia kuona ndoge idarenge Kesiria kwere omenye diari na uru No mego iteka matire mwereri Nikio ijunia thina ne wakwa nyiki No mego iteka matire mwereri Nikio ijunia thina ne wakwa nyiki Ihoya rekwa kuma korwe no thine Merireria makumo de maige Na digerira gitumi no nkwendete Wehoko wakwa no reciprocate Na digerira gitumi no nkwendete Wehoko wakwa no reciprocate Gutire mundu ungiigino Muikitawe no anga kirimutanie Gutire mundu ungirekereria Muikitawe athie no anga falatanie Ewana maito rire tukwaria nake Nijiguaga kiutioro waku Kaswicho rimwe ngeria topikio Na dire dagia kareji ya kumwera Kaswicho rimwe ngeria topikio Na dire dagia kareji ya kumwera Ihoya rekwa kuma korwe no thine Nimerireria makumo de maige Na digerira gitumi no kwendete Wehoko wakwa no reciprocate Na digerira gitumi no kwendete Wehoko wakwa no reciprocate Gutire mundu ungiigino Muikitawe no anga kirimutanie Gutire mundu ungirekereria Muikitawe athie no anga falatanie Hakuna Hapana Hakuna Oya sero baro rokaga wega fi ogekoni uri watigwo ni mutumia Yes kana oragerera maundu ta macio ndagikeno ni ukoraga rukiinwo gakoro kiuga no gabara tani riu ukaona riu pio Alagai by the way ndimwire to mutiui aiko mutumia waku ndari arakara gathie ndiri undu aiko nduri watigwo ni mutumia muthenya wa mbere by the way ukoragwo ukenete gutiri mundu ukoragwo akuigana muthenya wa mbere mutumia angithiire keindemwe ndiramwira ati uguo to wakwa ni athiite no ningi it is not about me ni experience ndiramuhe niguo reke ngure mutumia waku angiura muthenya wa mbere ri muthenya wa mbere ukoragwo we mundu free muno mundu ukuhutagia we mutumia orite muthenya wa mbere unyuaga uragira ngwana ukamwira nengera wiharagiria wiika toro aeciagia ndi he kaundu ingika riu nini uyu riu thina wambagiriria muthenya uyu ungi ugokira na ringi ukagira ugakwa ni urugiirwo ena to breakfast riu muthenya uyu ungi niguo ko wina problem muthenya uyu ungi niguo hako hena issues no ningi ona by the way agikorwo ni muthenya wi free no age ma problem tondu agira kaige ndungikiaga utumairite uratigirio ro hau so amba gwika ati gututungata ukirumaga mutumia thina ukagaraji kiuga ni gukinya anani njora no guthii ukorwo na ndukuria thina gukiuga wikara oguo kahurira muthamaki hau kandere ruga thamaki hau hanyu
kamwira njigirira kameri kana kamatatu oguo ikiuga nĩ ihinge thikũ ya gatatu mũndũ wa Ngai kamba ũkambĩrĩria kuona cati iria ciothe irarĩ hũre rĩ ciothe gũtirĩ ho gacoka ũgathiĩ ũguo karirikana rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ndũkana enjoy hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ mũtumia nĩ ora mũtumia angĩũra reke ngwĩra and you can ask this kuma kũrĩ arũme othe kũra kwa mũtumia ti itherũ kenagĩrĩra mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũkambĩrĩria kũmũthaitha ũkĩmwĩraga ndwarĩ serious anyway tũgũkorwo tũgĩtanĩra mbia oro rĩu na athuri manjĩra ndĩmathakĩre rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnengerana mbeca icio kũrĩa gwa cheza itwe twarĩ kuona no ithwaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguru